Eastleigh. Itũra rĩranyihĩtie mĩhang'o rĩu nĩrĩcokereirie na kũhingũra kĩharo kũrĩ jeshi ya nduthi kwĩmathĩra. Rĩrĩ nĩ irima rĩa day to day na jeshi nĩ ngenu. Ti kũũru mũno gũkĩringana na ũrĩa kũrakĩhingĩtwo. Tũtingĩgerekania ũrĩa kũrakĩhingĩtwo na ndagĩka ĩno tondũ rĩrĩa kũrakĩhingĩtwo nĩ wakĩona rũtirakĩrĩ na handũ ha gũkĩrũgama harĩa tũgĩtũnganaga na customer citũ. Kwa thaa ici nĩ at least kũrĩ ũrĩa Eastleigh ĩrekĩrĩtwo lockdown, thaa ici nĩ kwegega. Kwĩgucia gũcokereria kwa mĩhang'o thĩinĩ wa mataũni marĩa merĩkanĩte kũhutio nĩ mũrimũ wa Covid-19 nĩ gwathararirie mĩhang'o mĩingĩ, ĩmwe yayo ĩrĩ ũkui wa nduthi, na rĩrĩa taũni ici cianĩrĩirwo kũhingũrwo, nduthi ikĩgwa kuona nyota mũnene na kuma hĩndĩ ĩyo matangi matihũaga maguta. Niĩ no njokeirie ngatho thirikari nĩ ũguo ĩrakĩrũa na mũrimũ ũyũ wa Covid nĩ tondũ eh, thaa ici no ngiuge andũ nĩ mamenyete mĩtaratara ya mũrimũ ũcio na andũ nĩ marũmĩrĩire tondũ ona nĩ ũkuona andũ othe rĩu mena mask gũkũ. Ndio sababu unapata ya kwamba Mungu anatupenda. Watu ilikuwa imeingia, watu wamepatikana nayo, lakini idadi ya watu wenye wameaga ni chache. Ihinda rĩa mathaa matatũ nyongerera ya ihinda rĩa curfew rĩkoretwo rĩrĩ thahabu kũrĩ atwarithia arĩa hau gabere maraingĩranagia na ngũkũ thutha wa gũkirita mũthenya mũgima ũrĩa ũtararĩ na umithio mũingĩ. Andũ arĩa mokaga kuma na nja Naikuru Kericho kũrĩ nĩ matũteithagia mũno tondũ customer wa nĩ okaga ndwara country bus, customer wa Busia ndwara Nyamakima, ndwara 2NK acio nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũthũkũmaga mũno tondũ nĩ mokaga na rĩu matirakĩhota gũka. Ũkui wa nduthi Eastleigh kaingĩ wĩhokagĩrwo ageni arĩa maceragĩra matũra maya kĩwonjoria hamwe na ũkui wa mĩrigo kuma kũrĩ onjoria. Advantage rĩrĩa kũrahingĩtwo nĩ andũ arĩa magĩkoragwo na customer ciao cia thimũ ĩ na arĩa magĩkoragwo makĩrutithanĩtie wĩra atĩ no nĩ wĩhokeirwo tondũ wĩra ũyũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo akĩgacĩra nĩ kwĩhokeka. Na nduthi citegemeagĩra mũgeni wa kuma na haraihu na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ eh, rĩu nduthi ciĩrĩkĩtie kũingĩha rĩ wĩra rĩu nĩ kamwe kamwe. No maũndũ ma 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 atumia makoragwo marĩ maritũ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ maheaga nginya andũ a nduthi mbeca. Kwa ũguo atũre akuĩtwo nĩ nduthi ũguo gũtirĩ kũndũ ataragũtwara. Ona gũtuĩka kũhingũrwo gwa itũra rĩrĩ nĩ kwagĩrithĩtie wĩra wa nduthi, atwarithia amwe nĩ maiguĩte kũhinyĩrĩrĩka kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa nduthi ica ikuhĩ, gĩko kĩrĩa kĩratũma matharane athii na rĩrĩa ciahanda thinacera cia hwaĩ-inĩ rĩrakorwo rĩrĩ ihinda rĩa kagũrũ ndeithia wa mũira watho wa kafyu wambĩrĩrie thaa ithatũ cia ũtukũ. Na rĩu nginya matatũ nĩ ciongererekire gũkũ ithiaga Donholm. Mbere wamenya nĩ ithuĩ tũratwaraga Woria Donholm, South C, rĩu cigĩte ngari cia ruti ciothe. Rĩu wĩra ũgakorwo wĩ thĩ mũno. Acio othe ngeithĩria na nĩ twendete Inooro mũno. Ici nĩ ng'ano cia Eastleigh kwanyu no tũroka. Irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati nĩ ũgĩ ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ atwarithia a nduthi kuma mwena wa Eastleigh, itũra rĩrĩa rĩkoretwo rĩhingĩtwo kũrũmĩrĩra igomera rĩa Covid-19 na kũringana na aya marauga ihinda rĩrĩ nĩ rĩegega ona gũkĩra hau gabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.